Makiaria hindi ya mucemanio uria tabanirio tauni-ini ya Rumuruti, gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi mari na komishina wa Samburu Henry Wafula hamwe na afitha kuma ruhonge rwa NCIC niwe Sam Kona ni magathirie mihang'o iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni ngwataniro ino ya Amaya Triangle Initiative. Miaka ene iria tukoretwo twiho Amaya Triangle ni ukuona ciiko cia wikinaĩ na uici ni nyihanyihite, ti kuga ati ni thiru no ni nyihanyihite, no kuona maendeleo ni marathie makiongererekaga, koguo ni kindu kia bata muno. Mihang'o ino ikoretwo igikinyanirio nyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro cia ndini, atongoria a matũra hamwe na thirikari cia kaunti ici itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra icigo ici ta wĩici wa mahiũ, ũhaguku wa ũgitĩri na oho gũthũrima njĩra mwanya mwanya cia kũgacĩrithia tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Na kile imetufurahisha sana kama commission ni vile wanasiasa ambayo wanatawala sasa hivi na pia wale wanataka kusimama katika viti mbalimbali ya MCA, MP, Senator na Governor wote wamecommit kwamba safari hii watakuwa wanafanya kura ya kuunganisha watu. Wote wamecommit kwamba watakuwa na uongozi wa amani. Kulingana na murugamiri wa Amaya Triangle niwe Virginia Wahome, kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kuri na maciaro mega mahotete kumatha mihang'o-inĩ ino, kuona ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ cithiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩnini, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ. Tukauga turi jamii tutige kuga ati ni jamii fulani iraruta mawira maria matagiriire, kuragana, kuiya ng'ombe, no turore mundu ucio ari mukora wa kawaida. O ta uria Nairobi tukoragwo na mikora, uguo ni metikaniria na mauga ni makuongerera bidii. Mambo ya usalama, hata vile umesikia wazee wakiongea na commissioner governor wetu vile alisema, mambo ya usalama yote lazima itoke kwa roho ya wenyeji, sio sisi. Na vile nilisema kuja na vifaru na mabaruti na nini, hiyo haisaidii. So tunajaribu kuyafanya hayo. No ona gukirio uguo kuri ona mihinga ikoretwo ikirituhia wira uyu ta wagi wa kigina kiganu gia gukinyaniria cioneki cia ngwataniro ino hamwe na atongoria amwe gukorwo makihuthira nyanake guthagathagia thayu ona kana gutabania uici wa mahiũ. Tumeongea na watu yetu, community, kila mtu na watoto wetu, tumeongea mambo ya amani au vijana. Hata akiingia kwa nyumba tunaambia mambo ya amani ndio tunataka. Wanafanya na watoto yao. Tugicokaniriria gutigirira atiriri hindi no ya ithurano tutigakona ngahiha na ona thutha wa ithurano tugagithio na mbere noguo, koguo ni kindu kia bata na twakena muno tondu ni mucemanio mwega na munene wa andu a counties icio ciothe. Amaya Triangle Initiative iteithagĩrĩria mũingĩ wa icigo ici gũthugunda njĩra itiganĩte cia gũkũria na ũthii wa na mbere na oho gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra mahinda kwa mahinda ta ng'aragu, ũgai wa itonga wa icigo ici o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.